Rio gatwiraga ehe ukai ndeithia ihigo ciakwa ni ciahingicanire ndeithia ini riakwa ni guthira na mundu rathira ndukende gutinda ukirora maundu maingi ukenda kumenya mundu rathira ni njohi murore othio tu ni ukumenya makai ni maimbire maguru ni maimbire ritho ni rianjirie gucoka na thiini na riatuniha kana tiguo ndungiaga kumenya na mundu ucio ni endetwo ndimuthika githi ndiguthika nie no family yao ngwira guthika mushirika ni bure guthika mundu oragirwo ni njohi bahasha mwikire kana tiguo. Lakini kwa sababu kazi yetu kama kanisa ni kuhubiri ili watu waje katika wokovu na pia kuhatarisha watu kile kinaweza wamaliza mwage kuwa twahujiria wadu aitu anake aitu magithira hari rurire rwerwo ruthie bara iniri ni amakaigwo haria mbere. Lazima tusikizane ya kwamba tutapigana na pombe haramu na tutapigana na hii maneno. Si tumekubaliana hivyo Githurai? Na yugiririo wamenya mundu roraga anake eke atia ndaigua mundu ngiakiuga ena ciringi 10 ni muriu mundu wananyua nio 10 ritingi kuria. Si ni ukweli? Ogwo mundu ucio 10 ekererwo ki? Ekererwo dawa nigetha yambure mikiha na ihenya oke ha stage ya mugie mumone ringi akorwe katia acoka gutire njohi ya ciringi 10 ingikuria wewe ndagerio njohi ciringi 10 kau ne kayo oneagwo withece mumero kau ne kayo oneagwo withece ngoro kau ne kayo oneagwo withece na ndukone ta we mafia muno ndukone ta we na maritwa manene muno ugitwo haha komanda ni undu wa kuriyo ica ikuhe tugagwita kiimba na ithuĩ tugoka ukuite hau ta mundu tareciria tuguthike na tutige twaria kwanyu na tucoke na ithuĩ maisha meke atia mathie na mbere. Kwa hivyo ningependa kuwaomba watu wa Githurai, sikilizeni huu ujumbe na tuhonokie gicigo giki gitu tuiguanire anake aitu ithuĩ tuguthi na mbere kumera o tore tuhunjagia na twahunjia to nginya mundu ahonoke no hindi ya uru no yega atia no itana mukorera kaba kumiugiriria tondu ithuire mumioni kuri mumianiriri reke itumianirire itumene na ethire angikorwo mundu ekurera ciana ciake nigetha orage citu uhoro cio ni tweka atia ni twarega angikorwo gutire hindi ugacokaniriria bio citinangie tanye ni urugire ciana onawe no uhote kumira ta ithuĩ no rute biashara legit wendie makorofia ta atumia aria wendie mandathi ta atumia aria wendie igwa ta atumia aria kana okuwe nduthi ta athuri aya onawe gutire hindi urirehagirwo mbia wikaritie mwiri thi ciana citu ciage mbembe ciage ndironie muthuri urakunja thaburia akarikania thaburia ciake agakunja agathia agathima kilo o akanywe. Hiyo tutamaliza. Ni wangapi wanakubaliana hii ni baya? Lazima asanteni sana Githurai. Uka niĩ ndiaga mutu ngari-inĩ tandehera mĩtu igana 3 oyo tu. Unaigua atia? Unasikiaje ukiwa na mimba? Niko sawa. Unasikia uko sawa? Sasa huyu mzee mwenye amefanya hii kazi natumai yako, si ndio? Si yako? Yako. Sasa uende umpikie ugali leo. Mimi nitakupea 3,000 na uende ununue nyama. Ukinunua nyama nakupea 2,000, si ndio? 2,000 nakupea 2,000 na unga 3. Na mheshimiwa amekuongezea 2,000. Mheshimiwa amekuongezea 2,000. Kwa hivyo unaenda 4,000 nyumbani na unga 3 hapo. Haya, hii 1,000 tuiguithanirie niguo. Atumia makethie baby shower mahutagia ihuo etigo. Ithuĩ no ka gutuinainia congratulations. Nekore. Sasa hii 3 ni yako. Shika hii 3 ni yako. Unaweza nunua diaper, unaweza nunua kitu ya mtoto uweke. Halafu hii uende ununue kilo 1 ya nyama. Uchemushe kwanza hiyo supu umpe. Halafu nyama ukatakata vizuri. Kabla ngoje nyama arudishe nguvu hii. Arudishe nguvu na hii. Halafu hii unga hii imetoka JCM. Unajua JCM mahali iko? Utatembea siku moja. Utiletee huyu mtoto ni muinue hivi kwa madhabahu ukimaliza kupanda. Si ndio? Nipatie t-shirt moja. Unavaa extra large ama large.
Leta t-shirt moja kubwa juu akona mimba. Ukipata mtoto utakuwa unaivaa kama skati. Etuwela gai. Etuwela mwaga mutumia mulito. This is what we want to encourage. Sindio? Aya, kabla niite waheshimiwa watusalimie, tuko na waheshimiwa kutoka Kiambu County Government kupitia usaidizi wa Gavana Kimani wa Matangi. Tumpigie makofi, ametupatia barua ya kuzunguka Kiambu yote mahali tutaenda, na tunashukuru serikali ya Kiambu County Government. Mimi napenda kuuliza swali. Wacha ngoja wewe, madam tulia. Napenda kuuliza swali. Nuru wanyu wa Joy hau na agetiga serious. Na agetiga we serious. Wenu wanyu wa wewe aduli toka oshi. Nataka watu serious. Hii ni mambo serious. Ni ukweli. Tukiali horo wa Joy ile ndio serious. Tatuiroka na haya. Huyu mama unaenda wanyu waka? Wewe madam toka. Kuja hapa nyuma. Lakini itwalie tu serious. Tondu mugithi witu wambiriria haha ari. Tukaragia maundu tu serious. Githe tiguo? Angikorwo ndungigania mbia cia maundu maria makubatairie ri. Na nikio kuona andu amwe haha. Ona ungimuria kana merega kuinuka, gutire mundu werega gwika atia. Ni tondu Njohi ya muohire Nairobi, o taguo etagwo Njohi. Ebu hao watu wawili nimeita, huyo mama na huyo mama na huyo mwanaume akuja. Nigetha turari horo wa Njohi tukonaga nima kana ine tiguo gutingiaga mbirira nipatie mic. Ndio geithia ndo ayo mere witagwo atia. Marito makwa njira weka mic hapa karibu. Kama ila ndo awitagwo atia. Njitagwo Muthami wa Mwangi. Mithamo. Muthami. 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 Kwanyu ni kumuthami. Kagema Murang'a. Kagema. We no anyuite muno? Iwanyuite ira rigana atia? Ndemenyuite miaka ta 10. Miaka ta 10. We watigire niki tatwire? Ila ndo okay. Mbere ori. Niki woni nigetha tuitu aria gutiga. Niko igwa ndaiguira ndirandwarithia wega. Ngaceragirwo ni wira. Na igakorwo na minoga miingi muno. Na wanyua ndungihota gukua nginya mbiria. Uguo ona ugitwarithia nduthi no wanyuaga. Watuire itua atia ria gutiga no ngihota. Nikuona ndonire njohi ti njega ndiakaga. Na kuma utige ni wonete ugaruruku? Ni nyonete ugaruruku tondu ndiriigaga kindu muko na ndiraiga. Aya rona uno tha kuiga mbia? No tene ndoigaga. Ndiigaga. Mucii miciga ni tatataka ni ta. Kwagirite muno. Acha huyu my sister kuja kwa mimi. Haya amekataa sawa? Haya tutupigie huyu jamaa makofi mazuri. Kama huu ando makoe t-shirt na makoe reflector ya nduthi ile tiko. Nigetha weruhie kama kohe keru kuma kwa Dama Mobile Spares. Na kenda mara twirire o handu twathie. Yokwenda mutu. Ndukimwe mitwiri. Utagaka gakuru. We nae wayo kindu kieru ukaruta kiria gikuru ruko wikira gyo tuku gaka muthenye. Aratigo tondu gaka ni karoneka wi kuraihu. Na thengiu muno, asante sana ni tondu wa guka. Indi mutaigua horo ucio? Good. Kwa sababu tunataka kwenda mahali pengine kabla tuende, wacha niwaletee mheshimiwa wa hapa MCA wenu awasalimie, si ndio? Simumpigie makofi mazuri. Yes. Makofi mengine mazuri ili awasalimie. Karibu. Jeshi mothe ni kwega kienge-ini okire niwe uyu niguo ateithie mbeu njethi nituhurire kienge iruhi. Asanti sana Mr. Kiengei. Nataka nichukue nafasi nikukaribisha Githurai. Todo andu eno ukuona haha Kiengei ino ni jeshi yaku. Na andu ingi haha ni andu a jeshi. Na nikio urona jeshi yothe ya nduthi haha. Jeshi no yothe ya nduthi bona Kiengei. Ungiuka mita-ini no yothe yugaga atiri undu ungitiga Kienge
na nä tå rona wä ra å rä a å raruta wä ra å gakä ra nginya ithuä tå thurä two tå rutä re andå wä ra, kana tiguo? Na niä no ngå hoere Ngai Bwana Kĩengei å thiä na mbere na kå ruta wä ra å rä a å raruta. Kĩengei no anga nä må teti, Kĩengei nä må teti no no rarwa na kä na njohi nä guo. Kĩengei nä må teti wathi harä JCM no inå kana na må tu gwaku gå karä o å må thuri twä re Ngai eke atä a na må he matukå kä atå re thä no nä guo na rä rä a agakå ra andå arä a nanyitä rä ra nao magakorwo mahothiaga kå må rora na makamå nyitä rä ra nä guo. Na niä he å ndå å mwe ngwenda gå kwä ra Kĩengei må thenya wa må thä tondå niä ndä borowa waku må nene må no angä korwo ihinda bå rä å nä rä kinyu kanitha ärå game ithenya-inä rä ateti kå rotwä ka å guo githä tiguo atä wakorwo ihinda nä ikinyu kanitha å rå game ithenya-inä rä oteti wa bå rå ri å yå må thuri å yå ihinda nä rä kä te atä a kana tirä kinyu ithe tirä kinyu ithuä tå kå må hoera Ngai amå tå rie matukå maingä na ngoro ä yo nene ya kå rå gama na jeshi githä tiguo. Asanti sana Bwana Kĩengei na Mungu akubariki. Haya, tupigie mheshimiwa wetu makofi mazuri. Sasa tuko na MCA, watu wa Githunguri hapa, tuko na watu wa Githunguri, mkono juu. Kono kwa nyine Githunguri kwa iguru. Tuko na mheshimiwa wa kutoka Githega, mheshimiwa Murembo, mheshimiwa Ruth. Situmpigie makofi. Jeshi mko sawa? Murega nä nyå mumä rire å guo må rauga må tirenda njohi kana nä må renda njohi ä thiä na mbere, nä må renda njohi thiä na mbere. Niä ona ngwä rä te Kĩengei ngä å ka gå kwa njethere må ndå to ndirä må ndå. Hena må ndå renda må ndå hau na må rä aingä tå rauga atä rä rä twä thirikari ya kaunti ya Kiambu tå tige kå nyua njohi cia ibango. Nä makana nä maheni nä må gå tiga njohi ta nyoni ina guoko ko nä må gå tiga njohi, nä må gå tiga njohi. Asanteni sana, thengio må no Kĩengei, na tå gacokeria kanitha wa JCM ngatho nä kå nyitanä ra na Deputy President witå å horo wa kå nina njohi. Nä guo må rä akenu ka må tirä akenu? Kĩengei atige kamå tu Kĩengei atige kamå tu. Kĩengei no aigua andå aku nä ahå tu atige kamå tu na kanyamå kanini hau må tingä raga gå cokia atä arä ikå mbä gå kå. Kĩengei andå aya marauga nä ahå tu å marehere ikå mbä. Aya auga nä akå rehe ikå mbä na nä agå tiga må tu. Koguo asanti sana Kĩengei, tå nyitanä ra ithuothe tå tige å nyui wa njohi iria njåru nä guo maå ndå maitå mathiä na mbere. Asanti sana, njätagwo Waithĩra kuma Gĩthĩga na Ngai wa muoyo må rathime. Mheshimiwa Waithĩra kutoka Gĩthĩga makofi. Niĩ kĩrĩa kĩmakagia nĩ rĩrĩa andũ aitũ twarie ma. Andũ arĩa manyuĩte njohi nĩo mahoyaga mũtu, no andũ arĩa matanyuĩte kũrĩa me sawa. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũnyuaga njohi ona wĩra ndathiaga. Tũiguithanĩria hau nĩma mũndũ ũrĩa nĩguo Jessica tiguo, mũndũ ũrĩa ũnyuaga njohi rĩ ona wĩra ndathiaga tiguo. We ũkĩnjĩra he ũyũ ũnyuĩte njohi kana he mamu wao ũrĩa mũkũrũ, ti mamu wao ũrĩa mũkũrũ, nĩgetha andũ aya rĩ mũthikĩrĩria haha rĩ, mũndũ ũtekwenda gũtiga njohi cia ibango tondũ acagũrĩte njĩra ya gũkua rĩ nĩ arekwo athiĩ kaho. Na andũ arĩa matuĩte itua rĩa gũtiga njohi cia ibango acio marekwo moke JCM, anake anini nĩo tũrahe kothi cia gũcinĩrĩra, nĩo tũrahe kothi cia gũtuma irĩtu githĩ tiguo, nĩgetha mũndũ ũcio rĩ ahote kwĩrũgamĩrĩra. Ta rĩu twana tũtũ ndĩrona haha rĩ, ukiwaangalia hawa ni watoto wadogo sana, kama si ni ukweli, watoto wadogo. Ona kama sasa na rĩu mwana ũyũ no ũkamũiguĩra tha, no tũtingĩtĩkĩria anake aitũ arĩa me tayari gwaka family magere gacĩra karĩkũ. Na ndio maana mimi nafanya kazi pamoja na watu wa bodaboda wa Githurai, na lazima tutashirikiana na nyinyi mpaka msimame, si ni ukweli watu wa Githurai? Na no tũgũcoka rĩngĩ harĩa
riu mutubangire uhoro wa kurua na njohi cia ibango tugisaputa gacako yanyu mutucokia haria twaria uhoro wa njohi ino ona korwo mukota gubanga kesha yo tuku hau bangai kirori giki giuke na bandi yuke tugoce gukie o tukirora na njohi iriku na tushirikiane pamoja na naibu wa rais wa nchi ya Kenya. Si ni ukweli? Tondu ararira gicigo kianyu to ni arona uria kureka atia kurathi ona tukigia kama cukuru mage ciana cia guthomera ni maki tugiakirwo bara cia andu aguthiira ri ni ciaki eti andu mabe mahone maendeleo matukoretwe na ugima mwega wa mwiri tungithiuruka tugiaka mataneti ri na ng'ombe ndigaciarira kuu ri ndukona mundu agitonyia koima kuu igiciare ri eti andu mabati gwakirwo mataneti na turahoya Ngai anake macoke twake mataneti nyingi ukira mochari ugaikaba mataneti gukira ki ukira mochari inde tikaba njahi gukira mathiko ni no nyene gutindaga njahi handu haki amathiko hau githe tutire hamwe. Tuko na waziri wetu Mheshimiwa Mburu kutoka Kiambu County Government ambaye ametumwa na ujumbe na gavana wetu wa hapa